na thutha enyitirira hake aha thiini wa uterus. Kwa sababu gani? Ni undu wa riri tondu njira yo ni hinge ni fibroid. Koguo ni wega ona hindi ungikira wena fibroid insist umenya haria iri na ni njugaga na ni njokagira hindi ya mundu oka thibitari akora we ndagitari ngerie kumutariria nigetha age ndakage na fears you know agimuka thibitari wakimura akijani ndarorirwo na ngirode na fibroids wakimura wahurirwo bica kwenda huri no ataririo we ni ngũhota kumutariria ndimwire atiriri fibroid no wena yo ri no uhote gukorokio hada kana kota kuhada fibroids icio wena cio ri ni nyingi kana fibroids no wena yo ri ifatie kurutwo because nene na this much ndunginyuira dawa so reke tukageragia ikara thina aria maratukora kana arwaru itu niguo koguo thiini wa njira ya uciari hatiri handu hangi fibroids cingenyitirira tiga haria thiini wa uterus either lining ine kana hari iguru kana mwena-ini kana ringi thiini wa no ngire korwo thiini wa uterus wa uterus ya mutumia ene ruria yuria why the uterus tondu ni growth ikuraga thiini wa njira ya uciari ya mutumia thiini wa uterus ndikuraga nja ni kuri growth cia mithemba mingi muno cikuraga thiini wa miri itu but specifically twari horo wa fibroids ukaga thiini wa njira ya mutumia thiini wa uterus na of course riria twanjiri kuigua horo wa fibroids nwe maundu maingi maragio ni kutuikaga na ndiwikaga ni myth ni ututhererie ungiikara gwa kahinda hitho utagite mwana kana wambe ugie ningi ucoke uikare gwa kahinda utanagia mwana uri ungi ni kuri na chances niguo ni kuri chances ugikara muno utagite ciana we gitugire ngira ura prepare kugia ciana kuri miaka 35 guthi na mbere it is a risk na ikitwira gwa atiriri fertility ya mutumia yendaga kuhikana nayo hindi ira a prime hindi ira mutumia abi gukorwo ringi atayariki eharirie gukorwo kigia ciana that age ungihota kugia ciana tene no wega because na hau ungigia ciana cereirwo ri ni hakorwo tumathina tatu koguo basically ni andu megati jigo nego ni gukora itari na itaika kahinda takiri na itari na mwana but of course ni ukiri na itumi hihi ingi cicungagiriria fibroids ni maundu mariku mangi macungagiriria kana mongagirira fibroids one ni tukoretwo tukimenya kana tukiona andu ingi mena cio one thing twari horo awareness andu kwiyumiria tene tutiramenyaga kana ni nyingi kana tumia ingi mena mathina maya ni undu wa gukorwo andu matireyumiria kindu kia mbere mareyumiria na njira nene muno kindu gia kere fibroids gukorwo cire nyingi thiini wa miri ya atumia ni undu wa mirire ya atumia ni makanagio kuria sukari na atumia ni mendete indo cina cama sukari ti mwega atumia ni mendete tumetaga mirio tam atumia mangihota kwa kuriaga sukari muno the better because ugikorwo na ka growth ka thiini waku kana kone kanini nikakura na ihenya muno hindi ya sukari muingi atumia ni mendete queen cakes muno ni mendete ice cream muno sai wao no kirio cama sukari fiu atumia mangihota kwa makina sukari kana makiavoid sukari ri no njire me okore gi tukihura no wongagirira growth kana gukura growth igakura na ihenya mukurire wayo kuko kare koroge kanini karakura ri na ururanywa indo cia sukari kugo ni gukura na ihenya kindu kingi gikorwo gitumite ringi no okore ni mathina ma family ni kuri family siko na mathina ta macio ma okore gimena ka family history na tuga mundu tocio kwina family history kwa okore ringi kwina mathina ta macio makukona growth ta icio ni utwiraga kwanza mathi check up every year usipuuze ndukaire upuuze because you never know no call giwe that tree mo kana lege line niyo because already kwanyu kwena kwena genes issue kana lege your risk factor todo already kwanyu family yanyu ina thina tocio kindu kingena gitumaga growth cio thifitari cienene positive atumia one hindi wena fibroid one of the signs ni kwambi kugena gatami ino ya kianda enlargement ni kuraga ni ndere kuru ino ya kianda haha ni kuraga after mukonyo hau ndeo ya kianda ngara tutaga igeta gwake atiga poti ni taru ndare tagirire gacoka ngona tari rio gacoka ngona ni rio riu renda gacoka ngona tari tagirire poti gatakauka haya twanyitana ndiko tuhamwe muno tunyita WhatsApp group twere turathi uguo gatakau keragwo ri nikambagia gukura now atumia ngi nikitweka tuona ntwa bikugia na poti ni remedies
ugatora unyuaga indo ici cia kunina macani tuingira mtandao-ini very fast turore niki tunginyua nigetha tunine tunine poti ino and probably tipoti ni growth ya bitu kora thiini waku ugakora mundu anyuite mai macio for the last 5 years na no iratirathira na no irakura so ndio kathi thibitari wakora ringi ni anenehire koguo ri ndira kuga atiriri mutumia ambe kugia na gatakau please abothi thibitari ya hata uko ti weight kana twitaga baby fat kana ti mwiri waku racenjia hauta uko ni fibroids ni ciambe gukura thiini waku and how do you know ati no kore giwe na risk kana ringi no kore cio cirakura thiini waku twiraga mutumia agakoma upright arorete iguru akahihinya ku arigwa takau ri akahihinya goko ru haha thi ukahihinya hinda hena ka growth karakurira no igua handu homu really yes no urigwa ka point kamwe komu tipoti soft no urigwa at a point ukigwa hena handu hena kaumu ufati kuthi thibitari immediately ona hata kinyete hawo ai kina tondu na rimwe tukiragwo tukirore gwo ikorwo ina ihu gikondu kirena remerete ai ndahepia no ndari kirathi wewe wako mwana uiguaga handu homu no urigwa so ni wega guthi kurorwo okay reason wamenyeka wina growth ni irakura thiini waku ni itwikaga ni roragwo na ihenya muno ni thondekekaga na ihenya muno gukira hindi ukire iri nene yatuka no urutirwo fibroid iyo tumeta myectomy kana ringi gwatuka no ukinyira handu hakuruto nginya uterus tondu ngino ko ikiri nene extra tondu one thing tuga myectomy tukoiga tereri ai ko ringi wina huthira ko ringi wina tatugere gi growth nene thiini waku na ni urutito ria mbere na ria kiri cigacoka tondu ni cokaga ni cokaga yes ni cokaga kira to mundu aptaga kurutwo the whole uterus ni tumeta hysterectomy utago the whole uterus handu hagakinya hau ri na ni ungi ukite thibitari hindi wonire mwiri waku wambe gucenjera ni ungi athondekirwo tene ri reke tutigakinya hau because ni ukora mundu munini na utwo uterus that ni kuga atia na turio hau ri ni are we seeing scenarios where mundu tari wagia nginya mwana akigia fibroids yes sio na tukwara gihoro tukoiga atiriri aya marage ciana macereirwo na probably family yo ni history yo you know je like you get general check ups ici nejaga guthi kurorwo either it is in your history family ni yanyu kana gutire no igeko kiroragwo na nikio na thirikari ni tuheaga mahinda macio na riu kurorwo ni ureturagwo kugerera what do you call it pap smear yes okay check ups icio ciothe cia pap smear ungiro through pap smear ni kuoneka kana wina cio because ndo thiko wekago pap smear ni ndio ukahingurwo njira yaku it is not even painful ando gimetigagira tu comfortable okay well because one thing no ka process it has to be uncomfortable niguo gwiciria hatiri undu wa health uthiaga kurorerwo ekore very comfortable because twenda kweheria mundu ucio makiria njira yo ciari ona njira ona undu wothe ona ngira wenda kurorwo mumero ri no urikio kanyamu haria thiini ona kono ritho ri no ri you know so gwiciria hari handu ona kono kurorerwo thakame no uri thecwo sometimes njugaga atiriri reketo risk kana reketo thietu it will not take long na apart from kuigwa nona ndeo ni umira ri tondu njira yo ciari ni koragwo na maundu maingi muno ni kuri na kahinda kao mweri ni kuri maundu maingi mathia na mbere thini wa mwiri ni ndariri kuingi hihi ungiona wiciririe kana uthio gathimerwo fibroids thank you undu wa mbere tuga ni enlargement ya nda yo ya kianda ndekaneneha yes undu wa keri ni kugia na bleeding okay tugerege kahinda gaku gokaga ringi after 25 days in between wako hena kahinda karoka gatari na mubango wakora ringi ni gokire na ringi andu regereire again ni clots hindi orage na kahinda kanini makoburu wako wena kindu gitagwo menstrual cramps ciako ciri iguru muno na ni gako ci unusual one hindi twari horo wa fibroids hindi orage na kahinda ka mweri ikoroge kaingi na mundu igua cramps ni undu wake hindi ria urage na kahinda ka mweri ri mahende maya mociari ma mutumia ri no nginya mangieheranwo hanini pelvic nigetha hage na wea kutoka kindu kiu na nikio igua mutumia na kona ruo rwingi muno nginya hindi aragia ciana simply hindi mahende maya maratigana manyitanite uguo ri ndungigua undu no ikohene matigana no igua ruo rwingi muno no igua muno kiwate aigua ruo nginya mugongo rukaga na mbere cokete na thutha koguo ndubati gukorwo na signs hindi uragia na kahinda ka mweri tari mwana urenda kugia
Yes. Kugo cramping ya wina fibroids ni mo ni ruo ugia kahinda kena clots na ni nene na ni dark. Yes. So no nginya ngigwa ruo rwingi muno hindi mahinda maratigana na magicoka. Na riu ni dark tondu ni growth ici ni bleedagi ni yo ekora ikiuma ringi igatineka ringi you know ikoka na bleeding no do wall ya uterus ya ere tondu thini wa kahinda ka mweri uterus ni ikoragwo ruthingo ni rika kindu ta erosion ni ikoragwo kiuma giko kiu hu ni kimundu akona ruo rwingi muno. That is one of the signs. Okay. Kindu kira kingi nakio mundu gatugo horo wa na kugia na mahinda maingi ukagia na infections citarathira. Because the Kameme ikora thina kana ikora thini ni giko ti kindu gibati gukorwo giku so nitugia na nginya mathina make makugia na infections citarathira na ningi ni uragiri go conceive. Okay. Ni uremetwo ringi kahinda gaku ni gokaga kama kawaida na ni kuri andu acio gutuikaga ni unexplained cases cia infertility. Okay. Tuka infertility ni classes ni kuri nginya that case of unexplained ni uroka ni kahinda gaku ni karoka kama kawaida every month ndure na thina oro wothe but ndura conceive. No ko ringi we na growth no stiabiti ukorwo ciri nene hindi ciambikwo cikigia koguo no wega hindi wagia na mathina ma infertility ni urenda go conceive no wikara mwaka mugima utagite na mwana ucio ndari aroneka so ni wega ukakurorerwo kana ringi no ko kwina growth cirakura thiini waku na probably growth iyo ri ihakuhina na entrance yo turari horo wayo ya fallopian tube ndungihota kugia mwana kana ringi ko ringi no harike kugia mwana we muritu munini no wega ukakurorerwo njira yaku ihana ati. It is also a very advisable ono kihariria kugia mwana umuthi kwina maundu maingi muno twera andu no uke check up urorwo njira yaku uri ihana nigetha you have to be very sure tondu ringi no conceive wacoka kugia na miscarriage. Why? Because hindi ria mwana ucio ambie kwihanda thiini wa nda yaku na no tuka pregnant growth ni ikuraga na ihenya muno simply because estrogen iri iguru muno hindi we nada na prostrogen hindi si iri hau thiini wa uterus yaku ri growth no itengeranagia na mwana muno kuo mwana ni arakura na growth na kira kiumaga mbere ni mwana umaga mbere tukina mathina ma miscarriage wigwa mundu agitana mathina ma serial miscarriages maita maingi agia na miscarriage from nowhere after 2-3 months and a miscarriage ni wega ukakororerwo nda yaku kana ingi tukorwo ringi no gukorwo ni growth irakura thiini wa mwiri waku no ndurura notice. Yes niguo na ni turaga ni ukona instances cia ruo hindi ria ciambia gukura ona ndu sensaga na ni mathina matugaga atiriri ndungimenya ati wina fibroids ngoro ati ndingimenya kana ringi wina growth cirakura thiini waku unless tuge kindu gitagwo checkups ni njaga no na higo ciothe mwiri waku utari okay ndungiaga kumenya some of these things yuka mwiri waku na kono hama wina yo kana ringi no mwiri ni kuhea signal but what do we do ni ku ignore waga tuhana ta andu tondu ndurenda riri ndurenda guthi go spend ndurenda na time yo but you just ignorance ni ratuma nginya maundu makinya haria makinyite na ningi ona internet yes internet kwirigita ukira te hindi waigua te ringi wena to growth kana ringi nda yaku ni nyumu angahe tizo fati gwika agahe kindu fati kuria mathina ma nikyo maraingi hathi ma society citu ni undu wa ignorance na gwithondeka niguo. Haya na body weight ni shangagira ukorwo na mathina ma fibroids. Yes atumia ingi tukiuga twagia ciana ni na njaga hanini ni undu wa njahi na baby fat na yes ona mathina macio ma body weight ni marehaga mathina ma fibroids ringi ko ringi ni unenehire na ndũramenya kana ringi mirire yaku of course ndurage na body weight ona mirire yaku no turameheki question mark kugo na mirire no turari horo wayo ri ni rehaga fibroids. Kugo no ungikorwo wina weight no icangire na mundu keta kumenya horo weight yaku no ndagitari to neka kindu gitagwo BMI. Yes horo mothe marigagirio kuri ndagitari no andu ngi ni mavoida guthi kuona ndagitari na ni njiraga andu ingi ndagitari mutu murata waku as a woman have a gynecologist. Ikugo we murwaru kana tari murwaru mutumia we na ndagitari muno makiria ndagitari wa njira uciari mukarage mwe hamwe ukaundu waigua muhurire thimu ni njira ya atumia mungihota kugia na gynecologist umra corona wake ugate me have a journey with my gynecologist please do as a woman tondu wakinye waje kuna kahinda gaku from depending na yes, mara na tene what hedio ni gwaguo ne gukorwo na ndagitari gynecologist a family doctor. Yes taru mutu atajuga taru ni de mutumia ndina kana gakairetu I wish mutumia kana ringi tuge for example wina kana gakairetu that family doctor that you have
involve ginya kana gako in case of any change ni makoma makitwarana rugendo because mundu matukorwo tumena ingi muno na ona hiyo na thibitari cia thikari tura ni kuri na andu tacio tondu wa with family doctor tuna gatari dynasty and we are going to see our family doctor tare guthi tare guthi no ni jwe gutiri handu hothe hihi ungenda gukorwo na gynecology no ukorwo kimuna ona thibitari cia thirikari ni kuri they have all the departments to ginya ati gutuika tondu ati no kere hora family doctor gutuika ru ni guthi icio ona wa thirikari no guthie nguge ndithia kuoneka every month kali ndithia every year ndithia komuna yeah ndino dralanire ginya ni kuri na ginya dermatologist ni wa thibitari gucia ni tutoragia wena thina wa ngothi ri yes kuri na ENT kuri na dermatologist kuri na all departments kwina oncologist kwina all them akoragwo mariku ginya psychiatrist ginya psychiatrist yes na psychiatrist cia mundu to andu acio matharea mataraigua wega even us ni tukona conditions kana rigi no iguaga you're not okay and you need to someone ogia weko the next minute yes no wega ukore gina ukona process test kona rigi mahinda mako mukina na ndagitari one time in a while yes na dalili cio waheana ri ndagitari ni athikariana na dalili cia endometriosis na kindu na bari mundu he mukundu kuria atiriri utiganu wa fibroids na cyst ni uriku cyst enyitaga ovary-ini ovarian cyst ovary-ini ho matumbe makoragwo maririsagirwo cyst ikoragwo thiini wa ovaries na ni kugia na kindu tago ovarian cyst na gakorwo hega sac kariho kakura thiini wa itumbi riri ritaga sac gakoragwo na mai gakoragwo na mass it is a sac igiaga thiini wa ovary igakorwo rigi igikenyitirira haria so yo no thina ungi na cyst now ni hotete atumia ingi muno na let me say atumia ingi mena mathina ma infertility tondu matiramenya andu ingi meciragia kwa wina mathina ma infertility no hormonal imbalance iyo ni ukorwo iritetwo muno hormonal imbalance andu ingi matimenyaga nginya fibroids ni rehaga infertility cases cyst icio no irehaga infertility cases besides gukorwo rigi na mikiha yaku ni mihingu because andu ingi no metiketie mikiha no nginya ukorwo mihingu hindu taragia ciana muthuri nake etiketie hindi ataragia ciana nake ringi no uhoro wa kuona na mutumia wake mathina ma infertility they are very deep ni undu very deep na tugaga ringi no korwo ugiciria uria ureciria na tigo kuri ni undu ndagitari abatara guthuthuria makiria nigetha umenyeke thina waku ni uriku na wamenyeka thina ucio ni uthondekagwo tene niguo niguo kugo cyst enyitagirira ovaries-ini na izo fibroids authora yugire sikoragwo thiini wa uterus enayo endometriosis na ni undu ngenaga hindi ndirarĩrĩria uhoro endometriosis because endometriosis ni undu ukite andu matiramenyaga ni kuri thina witagwo endometriosis na ni njugaga maita maingi ngoiga umuthi uyu endometriosis ingia kurora kwagirire twina kindu kietwo endometrium cancer niracungiria cancer iretwo endometrium cancer no ni undu discovered very soon although it has been there but irehetwo thini wa limelight na turaumenya na endometriosis ri most of the time tutumaga tugie na mathina ma endometriosis niko assume na re maramgena mathina ma endometriosis ni ciana citu hindi itu no gukorwo rigi mathina matiari maingi no ciana cina mathina mayo muno especially ala mabia kugena kahinda kana young mothers mutumia ni atige gutua ati tukite ni nyingi ni undu wake turetikitie ala utagite ciana ni ukorwo na mathina ma cramps hindi uragena kahinda kanini na gwatuikite ati wana wagia ciana nuka and it was coming so much from our parents kana rigi aciari reke undu cio tuhurane naguo thaa ici tuge atiriri mwana waku ambi kugena kahinda kena ruo please tiga kumwira ati wagia ciana thina ucio ni ugathira kana kumuheaga dawa ingi ciheanagwo ni kuri dawa ciheagwo maheagwo mbere hali mundu family planning na ngeheba dawa cio cikuagwo nginya ni ciana cie thukuru akameria mbere before kahinda gokite tukiaria uhoro wa ruo rwa kahinda ri tondu ni tuwe kahinda gagiuka tuone he andu mataiguaga na ni njugaga that's a blessing aiko karoka ha ndakinya kiu ni kirathimo kinene muno hakoragwo na ka discomfort ni ukuigua ruo mahindi ni ukuigua mwiri waku ni ukuhea sign no ruo rwa tuge endometriosis kana ona waiga fibroids nacio ni na ruo ri ungitariria ni atia nigetha mundu amenye ruru ti ruo rwa kawaida endometriosis yenyewe niki
ni kuri tissues ikoragwo thĩinĩ wa uterus ya mũtumia. Na tissues ici nĩitendaga kũmera nja ya uterus. No imere fallopian tube, no imere any other part of the body. Na nikio mũndũ nĩamenyaga ena mathĩna ma endometriosis nĩ ruo rwa kahinda. Tondũ ciamera no iriuma rĩrĩa kahinda gaku karauma. Na nĩkoragwo na ruo rũingĩ mũno. Nĩ ũkũmenya difference ya maruo maya merĩ because tugire hĩndĩ wena fibroids nĩ ũgĩaga na kahinda in between kana rĩngĩ before your menses comes kana rĩngĩ ũndũ ũteharĩirie. No ũyũ wĩna endometriosis nake rĩ nĩ ruo rũingĩ mũno hĩndĩ yagĩa na kahinda gake ka mweri. Ũkaiguaga nĩ yagĩa na nausea, nĩ matahĩkaga, kũrĩo nĩ mũtwe excessively, cramps citarĩ cia kawaida na heavy bleeding kana rĩngĩ ũkona rĩngĩ thakame nĩ ĩrĩ nyingĩ mũno ĩrĩ nyitanu njirũ. Ruo rũrũ tu rũnyo rwenyewe rũrũ hĩndĩ ĩno yagĩa na kahinda gake rĩ, it is a sign, nĩ signal ya kũigana kuonia atĩrĩ things are not okay. Na ndũga convince mwana ũcio mwĩre atĩrĩrĩ wambia kũgĩa ciana wahika nĩ ũkagĩa na ruo rũrũ nĩ rũgathira. Please don't do that because hau nĩho mathĩna maitũ marambĩrĩria. Nĩguo ĩra mwana ũcio atĩrĩrĩ akwĩrage hĩndĩ kahinda gake karakinya mũkorwo mena thabarĩ nake ayambe kũigua ruo rũrũ rũiguagwo rĩ mũtware thibitarĩ kũrĩa tene na thĩna ũcio nĩ ũheanagĩrwo ndawa no ũgathira. Before tuĩkĩte rĩu ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Ningĩ ona endometriosis ĩngĩkara mũno thĩinĩ wa mũndũ nĩ ĩrehaga mathĩna ma infertility thutha-inĩ. You see, koguo ndingĩenda mũtumia akablame nĩ mwana wake tondũ nĩ akorwo na ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa aragĩa na kahinda gake, no nĩ wamũconvincaga wathiĩ kũmũgũrĩra ndawa. Number 2 kũmũhe family planning. Number 3 kũmũtwaraga thibitarĩ agathecwo cindano before kahinda kagokĩte kana rĩngĩ mũkorwo thibitarĩ kũnina ruo. No ruo ranina but you're not solving the issue yenyewe tũtiramĩsolve thĩna ũrĩa wĩho. Nĩguo tũgĩcoka harĩ fibroids rĩ nĩ ugire nĩ kũrĩ fibroids ingĩkorwo harĩa irĩ thĩinĩ wa uterus na mũtumia ahote gũconceive na ahote na he atumia nyonaga makĩgĩa mwana nginya ena fibroids igacoka kũrutwo. Nĩ harĩ na ũgwati nĩ gũkũringana again ndagĩtarĩ rĩngĩ nĩ gũkũ advice akwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa tugerege for example anotice wena fibroid nene na rĩngĩ mwana nĩ agĩkũrire up to term nĩ megũkwarĩre makwĩre I think the best thing we can do tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo CS tũrutanĩrie hamwe. You see? Kana rĩngĩ nake he ndagĩtarĩ akũrora one fibroids ici rĩ twarutĩte hĩndĩ ĩrĩa agĩaga mwana wa mbere nĩ agĩa mwana wa kerĩ na no irakũra so ningĩ nĩ mekũ advice makwĩre atĩrĩrĩ no turute rĩngĩ hamwe ningĩ kana rĩngĩ ona warĩkia kũgĩa ciana rĩ tũkaruta uterus yothe tũkĩndũ tũgũ hysterectomy turute nda yaku ya ciana yothe because the risks iria cikoragwo cirĩ ho nĩ ũndũ wa ikara cigĩcokaga gũcoka. It is a risk nĩ regrowaga. They regrow. So the risk of regrowing already ũkũrĩte wĩ mũtumia no irehe cancers. They can be cancerous at the end of it. So zikianjĩrĩria itikoragwo i cancerous. Yes. No they are not malignant. Ciathiĩ na mbere na gũkũra rĩ no ikirehe cancer. Yes. Ningĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ handũ hako gũka cikĩrutagwo na rĩngĩ nĩũrĩkĩtie ũhoro wa gũkũgĩa ciana rĩ wacha tuitolewe yote tondũ nĩ turutagwo yothe nĩgetha tũkorwo twĩ safe. Yes. No he andũ no ciage gũkũra ti harĩ andũ thĩ cokaga. But ti andũ thĩ cokaga harĩ andũ citacokaga. Arutwo rĩngĩ kĩrutwo wega biũ no yage gũcoka kana rĩngĩ korwo kĩrugũrũ mĩrĩ hananaga. Mĩrĩ nĩ tigaine. Na ũtũrũgũ ũgire rĩ ĩkĩanjĩrĩria gũkũra rĩ nĩ ũkũigua some hard parts kana kũndũ kũmũ. Na o rĩa irakũra noguo ndathiaga ĩkĩnenehaga. Na atumia aingĩ arabonaga na gũkũ bara aingĩ mena growth icio. Tũtuĩkaga ndacio nĩ ciana gũkũ gwitũ. Tigagĩrĩra ndaici cikũraga na kũu gwitũ. Na gũkũ kĩrĩma andũ a kĩrĩma nĩo tũtuĩkaga natural structure ya mĩrĩ itũ rĩ thiara mbere. Tũtigaga nĩ kũrĩa waru mũno. No kũrĩ ũguo no diet nĩ ĩracangĩra. Diet nĩ kwendererwo mũno onayo nĩ ũndũ wa mĩrĩ gũkĩneneha ũguo. But again atumia acio tukĩragwo nda citũ nĩ nenehaga nĩ wega gũthiĩ gũkĩrorerwo hĩndĩ ĩrĩa nda yaku yambe gũkorwo rĩngĩ kĩgĩa na enlargement. Yes. Nĩguo no nenehetwo next time kĩoneka tarĩ mwana wĩnake. Oh yes. Kũrĩ mũtumia rĩngĩ wonaga aikara tena nda throughout na rĩngĩ ndarĩ athiĩ kũrorerwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Basically reke tuge atĩrĩrĩ reke tuge tũkĩroragĩrwo mĩrĩ itũ. Ithu twĩragwo tũgĩaga nda icio nĩ sawa it's okay but reke tuge tũkĩroragĩrwo mĩrĩ itũ because tũkũ assume nĩ mani tũkorwo na mĩrĩ hana ũguo then twacoka kũ realize twĩna mathĩna macio no atumia aingĩ
atumia ingera mwana makinene handira ici cia kianda their risk ukorige no akoro ena growth icio no wega gukirorerwo ingimenyeka tene either rutwo kana unywe dawa to dawa cikirikuo ni kuri na dawa. Yes, the beautiful part ni kuga umuthi uyu dawa ciekuo na nikio ndaenda tukirado kwina mathina maya mari kuo ri kwina hope hena kirigiriro ati no hote gukorwo kinywa dawa na thina ucio thire no korwo kifote gukorwo ringi bikarete mucie wina mathina ma infertility ni undu wa growth issue na ndowe no turite we no give up ati ndukagia ciana na nduramenya ni thina ucio wina guo but ukirite mucie na mathina ma infertility no korwo ringi ni mathina macio no korwo ringi wina fibroids to ungiko ni twingi ku thina because rimwe ni koragwo iri nene na tukorwo twingi kule thina no tunyitirire yes no ikorwo uterus haha na haha hangi no tunyitire tukorwo twingi ku thina tunini hari mundu koragwo na nyingi tukuru thina kana ringi tuiganona na hari mundu koragwo na ngine mwenene so ni wega handu ha kunyitaniria muciuge ndukagia ciana no wega urorerwo niki giatuma korwo kigia ciana because no ko gakesi aku no kanini no kurorerwo ringi rutwo kana ringi unywe dawa yes niguo tobe tuikirie tugicokereria tuguthina na bena kwaniria na Dr. Carol Moi twari horo wa uimbo njira-ini ya uciari kana kuri thini wa uterus kindu gitagwo fibroids agitutaria ikoragwo ho na kiria gicirehaga tobe tugiikirie o hanini tugicokereria tukwari horo wa maundu maria ungihota ginya gukorwo ugigika ungikorwo nacio nigetha ukorwo ugigiteithika no kuhinda riri tukunde tumai tugire riti twacokeithia kahinda gatakire kuraihu. Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Atu ni okinyira 200. Kwe kundu kumomboriro Marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie wa BOI wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maisha
gũthania nginya mũgono gũkũ metu kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ũrĩnyitanagira naniĩ Wahu wa Ngugi. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kiarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ikerekanĩria gũkorwo tũgĩkiranĩria na ndagĩtarĩ twari ũhoro wa ũimbo njĩra-inĩ ya ũciari, kĩndũ gĩgwĩtwo fibroids, kĩndũ kĩgomeire atumia na tũgũtiramakania age na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ na ngakĩona mawoni maku kũrĩa mwena wa Facebook. Mwĩroreri tũratwĩra atĩ to avoid fibroids one needs to be a friend of the laboratory. Tiwe na laboratory mũgakorwo mũrĩ arata nĩ ũndũ wa gũthimwo mũno makĩria thutha wa mĩeri 6, both even partnership. Also always keep your body healthy and clean. Any changes in your smell as a lady weight normal, just see a doctor. Nĩjũkĩoĩ ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo agĩkiuga kana agĩkĩthũrima mawoni mau. Na kũrĩa mwena wa Agnes Tonsizi he mũndũ raiga atĩrĩrĩ atĩ atumia mũgĩe ciana. Ndagĩtarĩ ona kũgĩa ciana surely nĩ kĩhonia kweli? Ti kĩhonia. Tondũ nĩ ũragĩa ũgacoka space ningĩ. No ngũgĩtuĩka atĩ ningĩ andũ aingĩ marakĩgĩa nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa ciana rĩ. No tũrĩgĩ save 1 2 3 situation but nĩ tũkiuga ũngĩhota kũgĩa ciana wega ũtaspacete mũno nĩ ũkũnyihia hihi. Nĩ ũkũnyihia but it is not a solution. Ona wagĩa ciana ndũrĩ guarantee atĩ ndũka solution toguo ũcio oiga tũkorwo twĩ hakuhĩ na ithimi ndagĩtarĩ, that is a solution because growth nĩ ndambagia atĩ growth nene all of a sudden nĩ kĩndũ gĩkũraga oro kahora na nĩkinya handũ rĩngĩ agĩtũhota nĩguo njugire no nginya ciambe kũrutwo na andũ aingĩ metigagĩra surgery. No wetigĩra surgery tondũ nake ndakire thibitarĩ hĩndĩ ciarĩ nini. Yes. Ũgĩthicini thikũ ici kwĩna ndawa? Yeah, ndawa ciĩkuo. Yes. Nĩguo. Na nĩ ũgũbatara gũcenjia lifestyle kana mĩikarĩre yaku mĩrĩre and all that. Yes. Korwo nĩ wamenya wĩna risk yo thĩinĩ waku rĩngĩ nĩ tũkũrora ũhoro wa mĩrĩre yaku because akorwo mũndũ wa kũrĩa cukari mũno nĩgetha tũtikagĩa na regrowing again nĩ gũkĩra ũhoro wa mĩrĩre yaku na tũrakania atumia kũrĩa cukari mũno. Atumia nĩ arĩa cukari mũno na nĩ ratũma ũndũ ũcio wongerereke mũno. Ti hormones tũtigwatagia cravings. Sometimes tũmĩkararagia because cravings ningĩ no cigĩtũtware ningĩ mathĩna-inĩ. Craving nowe mwenye